Today, 28 patients have lost their lives to this disease, an increase of 11 from the number given yesterday when we had 17 deaths. Agua kumana na murimo wa COVID-19 riri aririo ithabu riri inene muno makiria kwandikithio guku bururi-ini kuma riria king'oki giki kiaingirire bururi-ini. Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri. Samia Suluhu kuoya matamu ma wathani arĩ ta president wa gatandatu wa bururi wa Tanzania John Pombe Magufuli agathikwo kana kiumia giukite. Arutwo a thukuru cia andũ kĩũmbe arĩa matandĩkithirie arutwo a kĩrathi gĩa kana na gwĩka kĩgeranio kũmũrĩkwo nĩ thirikari makĩrwo nĩ magatacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Na kĩriga kũgũmĩra arĩmi a Kinamba ũheani wa njanjo ĩno kũrĩ arigitani, maabitha a borithi na arutani mahetwo mũhari wa mbere kũmĩamũkĩra. This exercise is strictly following a priority list that we have already informed you about. Na hamwe na muthi ni gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Mũrũngi ciũria cikĩyumĩria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie we kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ona thengia ya gũthecwo njanjo ĩno mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ. You getting the jab does not mean that you cannot get COVID-19. That's one. You receiving the jab does not mean that you cannot transmit COVID-19. What the jab does is that it makes your immune system alert and it prepares you for war. Should you come across the COVID-19 virus, your immune system will be primed. It will be ready to fight and to manage that COVID-19. And so it is expected, and that is not, the only case that we shall have of people turning positive. This will continue to happen. Mwangangi nĩ athiĩte na mbere na kuga ministry no nĩ gũcenjia mĩtaratara ĩrĩa ĩragathĩkĩtwo ya ũheani wa njanjo ĩno kũrĩa hithũrĩtie atĩ thirikari nĩ kũrehe njanjo ĩngĩ mweri-inĩ wa kana ĩrĩa ĩgũthecwo andũ a makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60 na arĩa ũgima wao wa mwĩrĩ ũrĩ hatĩka-inĩ kuona nĩo maragũmĩrwo makĩria nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ akĩongerera kuga namba ya arĩa othe mathecetwo njanjo ĩno gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ andũ makĩria ma 80,200. Cabinet Secretary for Health, Mutahi Kagwe, has directed that we alter our priority list to cover this very important cadre in our society. Therefore, this distinguished group of people in our society will be vaccinated when we receive the next consignment of vaccines in April. Kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na andũ marĩ igweta magĩkua kumana na mũrimũ wa COVID-19 na kaunti nacio nĩ cianjĩrĩirie kwanĩrĩra mĩtaratara ngũrani ĩrĩa gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ, rĩu mũingĩ ũkĩũrio thiĩ na mbere na gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Mwangangi akiuga atĩ wona mũrimũ ũyũ wathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra bũrũri ũyũ wahota kũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo tũgĩthiĩ na mbere. Samia Suluhu Hassan nĩwe mũtongoria wa bũrũri wa gatandatũ wa Tanzania thutha wa kwĩhĩtithio kuoya gĩturwa kĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ president wa bũrũri ũcio John Pombe Magufuli. Samia Hassan ũrĩa wĩhĩtithĩtio ta president wa mbere wa Tanzania mũtumia ahinyĩrĩirie atĩ nĩ eharĩirie wega gũtereba Tanzania na mbere kuma harĩa president Magufuli araũtigire rĩrĩ igongona rĩa mathiko rĩharĩrĩirio kũhanĩka tarĩki 25 mweri ũyũ torĩa Mwaũra wa Gunya aratarĩria. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia Suluhu Hassan nĩaigĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano ma ũtongoria wa bũrũri wa Tanzania thutha wa kwĩhĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri wa gatandatũ na wa mbere mũtumia bũrũri-inĩ wa Tanzania hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩtabanirio thingira-inĩ wa iregi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam. Bila woga, upendeleo, huba wala chuki. Mwenyezi Mungu nisaidie. Samia Hassan ehĩtithirio nĩ mũcirithania mũnene wa Tanzania Kassim Majaliwa igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria anene thirikari-inĩ ya Tanzania hamwe na mapresident a tene ya bũrũri ũcio na iyũkia ya mũrimũ wa ngoro. Tofauti na viapo vyote nilivyowahi kula katika maisha yangu, tofauti na viapo vya awali ambavyo nilivila kwa faraja, nderemo
vifijo na bashasha tele. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Nimekula kiapo katika siku ya maombolezo. Kuringana na gatiba ya Tanzania, suluhu ya gutungata itenda riothe ria kere ria President Magufuli nginya mwaka wa 2025 kuria thutha wa kwihitithio aheirwo gitio ni mbirarũ cia bũrũri ũcio na kũrathũkĩrio mĩcinga mbere ya thũrimĩte barĩndi yake ya mbere ta mũnene wa mbirarũ ciothe cia Tanzania. Haha akĩhũthĩra mweke ũyũ kũhinyĩrĩria Tanzania nĩ ĩhandĩte wega ona thengia wa gĩkuũ gĩa President Magufuli, kuona nĩ erutĩire gũtongoria kũringana na gatiba ya bũrũri ũcio nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Tanzania. Niwaombe wa Tanzania tuwe na moyo wa subira, tujenge umoja na mshikamano katika kipindi hiki kigumu. Niwahakikishie kuwa tuko imara kama taifa na sisi viongozi wenu tumejipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunaendelea pale mwenzetu alipoishia. Tunayo katiba ambayo nimeapa kuilinda na kuisimamia. Maya nĩ rĩrĩ meharĩrĩria ma kũhurũkia mũtigaire President John Magufuli manyitithĩtio thinga mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam, kũrĩa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mwĩrĩ wake ũtanyĩtwo kũrutwo thibitarĩ-inĩ wa mbirarũ wa Lugalo nginya kanitha-inĩ wa St Peter, ũcoke ũtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Uhuru kũrĩa mũingĩ ũkagĩa na mweke wa kũmugĩra ũhoro tarĩki 21. Tarĩki 22 mwĩrĩ wa Magufuli ũgatwarwo nginya mũciĩ-inĩ mũnene wa Dodoma kũrĩa ũgakorwo rungu rwa ũramati wa thirikari, muthenya ũrĩa wanĩrĩirwo ta thigũkũ ya kĩbũrũri. Sisi huko tuko sawa sawa. Na huyu anasema anataka kuja Chato. Nĩguo tarĩki 23 mũingĩ na atongoria a Mwanza nĩ makagĩa na mweke wa kugĩra ũhoro President John Magufuli mbere ya atwarĩtwo kwao mũciĩ mwena wa Chato. Tarĩki 24 nĩguo andũ a nyũmba na arata hamwe na aikari a Chato makagĩa na mweke kugĩra ũhoro President Magufuli. Rĩrĩ igongona rĩa mũthia rĩkahanĩka tarĩki 25 kũrĩa mitha ya kwĩgatabanio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Chato mbere ya mwĩrĩ wake ũhurũkĩtio mũciĩ-inĩ gwake o kũu Chato. Huu ni wakati wa kuzika tofauti zetu na kuwa wamoja kama taifa. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro Wagunya. Njĩtĩkĩria nyambe ngude ikairia maĩ na ngĩrĩkia nĩ ngũkorwo ngĩcoka gagĩthiĩ kũraihu. Certified Homes nitukenete na turacokia ngatho he mundu wothe ugurite mugunda na ithui kuria Rumuruti headquarter ya Laikipia County. Mugunda uyu turakwenderia ni wa mwanya tondu mugunda uyu nitukuhandeire makorofia, tugakuhandira mababai, tugakuhandira makadamia. Ni kuonania at the end of the day ni mugunda wina value. Na mugunda uyu thiini wa Saturday ni roka mweri 20 ni turagwitira open day na gutwaro site ni free. Koguo ungienda gutunyita kana ungienda kubuku mugunda na ithui ni hura namba iyo i hau, namba ngugweta 071112 namba iyo ni ugusavwo na ni tugucokia ngatho Certified Homes. Gutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement nimendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ cia Kasarani, Kiamburu, Roasters, Juja, Rwaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na riu mena ruhonge rweru Kiruguya na Karatina. Ohoro makiria hura 0768 290 40. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku ihuma ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead.
hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu. Thirikari ni yugite ni gutacũkĩria ikinya arũgamĩrĩria thukuru cia andũ kĩũmbe aria kũrerĩkana matiandĩkithirie arutwo a kĩrathi gĩa kanana gakuria gũthiĩte gũthũrima meharĩria ma igeranio ici. Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte gũtirĩ mũrutwo ũtegwĩka kĩgeranio thengia ya moritũ maria makoretwo kuo. Arĩ o thikũ igĩrĩ tu itigarĩte mbere ya kwambĩrĩria igeranio cia KCPE kĩte atĩ kũrĩ thukuru cia 317 nĩcio ciraikirio gĩthurano-inĩ kĩu iria cirũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa andũ 663,536 arĩa mandĩkithĩtio ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩyo. Ithabu rĩa arĩa mareyumĩririe gũikia kura rĩkĩrĩkana nĩ rĩnini kũringana na kamĩtĩ ya IEBC. This was one of the by-elections with the lowest voter turnout, and we want to appeal to our stakeholders who are our politicians to kindly reach out to our voters next time. Ũhotani wa kĩama kĩa Wiper thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Machakos nĩ wonanĩtie atĩ Kalonzo Musyoka nowe mũtongoria wa kĩũteti ũrĩa ũtambũrĩtwo na njĩra nene mwena wa Ikamba-inĩ, nake gavana wa Machakos Alfred Mutua akĩonekana gwĩkĩrĩra mũno harĩ kĩhĩtahĩtano kĩa president mwaka wa 2022 kĩrĩa arongoreirie. And to call upon my opponents to join me to come and we serve the people of Machakos. I will work with you in unity. I also request Mutua or ask him, the Machakos County. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tugitigana na icio tuthi na mbere ithurano cia wamũrani wa gwetha ũrĩa ũkarirũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa ithurano nini cia Juja gĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Arĩa maranyotera tigiti wa kĩama gĩkĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ ithurano icio cia na njĩra ĩrĩ na waragania. Hamwe noguo nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũkagacĩrithia ũgitĩri mĩhang'o-inĩ ĩyo thutha wa mũhuhu gũtambio atĩ kũrĩ na atongoria marĩ na mũbango wa gũthararia ithurano ici. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũrongoreirio nĩ kĩama gĩkĩ nĩguo aheo tigiti ũyũ, no amwe a ahũranĩri maugĩte marĩ na mwĩhoko ũyũ tiguo ũndũ ũrĩa ũkahanĩka mũthenya wa rũciũ. No nĩ ndĩraigua andũ makĩaria ũhoro wa Jubilee mũno makoria Jubilee na nĩ kĩama kĩa mũnene rĩ gĩthurano gĩkĩ ndĩ na tondũ 2017 nĩ ndarũgamĩrĩire gĩthurano kĩa Jubilee kama chief agent Juja na gĩthurano kĩarĩ free and fair. Ndĩ na maona kahinda gaka president witũ ũndũ mothe gakorwo kĩ free and fair. Gũkĩrĩ amwe tu thĩinĩ witũ arĩa marũgamĩte marenda gũcambania ũkaigua ũcio nĩ acambia ũrĩa ũngĩ, ona kũrĩ ndĩraiguire makĩgweta nginya maũndũ matarĩ mega makahenania ũhoro wa mabiacara matarĩ mama. No ũcio nĩ ũndũ tũngĩcira no ũkorwo ho thĩinĩ wa siasa. No mũthenya ũcio nĩ ĩkarehe wĩigĩrĩrĩki, nĩ ĩkarehe security thĩinĩ wa centers iria tũgathuranĩra. Andũ aingĩ marutaga wĩra Nairobi. Tũreciria hihi Jubilee nĩ ĩka make sure atĩ gĩthurano kĩu gĩtinarĩkio tene andũ matanauma Nairobi moke mathurane nĩgetha gĩthurano gĩkorwo tũikorwo kũu polling stations nĩgetha arĩa mangĩenda gũtũrehera. Jubilee nĩ kĩama gĩa thirikari. Ndĩna makĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkĩrĩte mikakati ya ensure that security nĩ ĩgakorwo ĩkuo. Kũngĩthũka hihi korwo Jubilee ĩkĩama no ĩrege kũrehe wĩigĩrĩrĩki tondũ nĩ tũraigua kwĩna andũ mabangĩte kũrehe andũ matarĩ ananja matarĩ gũkũ gwitũ. Acio tuonire magĩkua cirĩ o wĩra cietarĩre gwakua andũ irehe gũkũ. Niĩ ndirona thĩna wa tũgakorwo naguo tondũ andũ a Juja twĩ andũ me thayũ mũno, tũtiendete mbara na tũtiroaga ithuĩ.
Haya, tutanamba gugiikiria kuri aria matumite ndumiriri ciao. Mundu gwitwo Monique Bax urauga main vaccine is God. Let us all country we go down to our knees and ask help from God. Rauga dawa ya koro. Thomas Richu uratwirorera kuma Gatuanyaga. Robert Wajuke uratwirorera na family yaku wi mwena wa Karimeno Kieni Nyeri County. Kafere wa Gateiguru well tuned kuma Gateiguru Kandara Ngai aroririkana bururi witu iguru rigie murimo uyu wa COVID-19. Thina mbere na gututumira ndumiriri cianyu thomo tugithia na mbere na mutamburuko witu wa mohoro tuikirie oro hanini ndugetikire guthii kuraihu tukiri na mangi maria tugukorwo tugikurengereria. Ethe marĩ na ndũgũ cia wendo kũragana na kũgena na ngero no cirathiĩ na mbere kuonekana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ atĩa cingĩgirĩrĩrio. No ũngĩka no mũhaka akorwo nĩ thĩna wa meciria akwambagie koguo menya atatuĩkĩte waku agakũrĩa mũciĩ hĩndĩ ĩyo no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũkua na hinya makĩria no rĩrĩa girlfriend nĩ kũmenyana mũramenyana tondũ no korwo ũyũ ndatigĩte waganu wake nake ũngĩ ndatigĩte waganu wake koguo menya nĩ kũmenyana mũramenyana na mũkĩgĩkagira seriousness ya kũmenya atĩ nĩ mũgathiĩ kĩhiko-inĩ mũikare kũu mũikare hamwe mĩaka yothe ĩrĩa college. Jaji nĩ atatu twaitua nĩkĩ woka gwĩka woka ngaru akobangĩte gũthekia andũ wĩbange ũkĩa tũtheki oka wendo mũgĩkũyũ geragaka matu-inĩ gũtirĩ ngũngũni cia kũrĩa mũtheri nĩ ũmwe nake mũtabania arĩ gũkinya mũtheri wa Kameme TV. Wow, itĩna rĩa mbere rĩrĩ kũhetũka Kiambu County Edition rĩu tũrathiĩ round 2 hihi marĩkia kũgaragarania no ũgũtigara ya Kiengei live Jumamothi na kiumia gĩkĩ tũkĩmenya no ũgũtigara mĩkwekwe gotoko na iheo nĩcio tũramatha mũgithi ũrĩo Kiambu County nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ na kiumia thaa 1:30 Shemania na Judge Kihoto Judge wa ũgũtigara microphone-inĩ Murang'a County mwĩharĩrie tũkĩte kwanyu Kiengei live mashinani mũtabania nĩ mũthee Kiengei guka wana na Kameme TV nĩwe tũgĩrĩte. Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Muno makiria ni ikereka ringi ria mutamburuko witu wa mohoro muthia uri urari MCA wa Muguga Eliud Ngugi kana Thithia ni ahuru Kiambu. Thithia ahurũkire kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19 na ũguo na igongona rĩa mathiko rĩgwĩkinyĩtio nĩ andũ atare nĩguo gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩgĩtwo nĩ thirikari ya kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Atongoria na andũ a nyũmba nĩ mamũgathĩrĩirie na makĩmũgweta ta mũndũ ũrarĩ na wĩrutĩri mũnene na ũcamba mũnene na ningĩ nĩ ararĩ na ngwatanĩro njega na andũ othe. It was only a year ago, just about 2 weeks. It is exactly 1 year ago when we lost Cyrus Omondi. Today, we are saddened again. Tukohererwo nĩ Mheshimiwa President, Mheshimiwa Thithia. Therefore, we feel very, very saddened. We remember with nostalgia when he gave his last moving speech 3 weeks ago in the assembly when he wrote to support the BBI debate and motion, where he spoke in fluent Kiswahili that he loved using in his... Tunajua tumempoteza kiongozi, tunajua tumempoteza shujaa. Kwangu alikuwa ni rafiki tena wa karibu ambaye tulipendana sana. Kazi tulifanya pamoja huku Mugoga
Na ndiposa unaona wodi ya Muguga barabara zimetengenezwa, kazi nyingi zimefanyika Muguga. Nikiangalia mimi nikipiga darubini yangu badani, na mimi nikiangalia naona kama hatuchungi pale tulikuwa tunasikia huko Italy na kwingineko mwaka uliopita. Mimi naona kama hapo ndio tuko sahihi, na ni kazi ambayo inahitaji kila mtu kushirikiana. Promise you that we will stand with the spirit, we will stand with the BBI and the respect for the president as you always wished and preached. Bayari amararigitirwo micini ikiongerereka na andu angi 500 guku yari amari ya ICU ikiongerereka na andu 28. Home based, there are 504 in the Rift Valley. My friend, utapiga simu, hakuna daktari atakuja. Thigatwo rumirire mwatho na mitaratara niguo gutigirira bara ya king'uki giki ni yagia na umithio. In the Rift Valley, as I speak to it now, nataka niwe kwa ICU, utakufa. Utapelekwa hospitali, there is no bed as we speak now. Giribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, retwa riakwa ni wa ng'ombe. Wa mairi gicigo-ini kia obunge gia Kigumoi riu nimehereirio mitangiko mingi iria imagumagira mahinda kwa mahinda thutha wa gwakwa gwa ceceni ya urigitani iria iri na wadi. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũramati wa macani KTDA ũnyitanĩri-inĩ na anyititemi a wendi kia mũigana wa ciringi kana ihũthĩrĩte kĩgĩna kia mũigana wa ciringi mirioni 7. Muthoni wa Gĩtaũ na ndeto ĩno. Mitangiko mingi ya gwetha ũtungata wa ũrigitani iria atumia mwena wa mbunge gia Kigumo makoragwo makigerera riria mohanda riu ni kinyite muthia thutha wa rũhonge rwa ũramati wa macani rwa KTDA ũnyitanĩri na anyititemi a wendi mwega gwaka thibitarĩ ĩrĩ na wadi iria cirĩ na motungata ma atumia aritũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩrire ciringi mirioni 7,200 nĩguo kũrĩka. Only project which is example jaga ya public-private participation through the KTDA Foundation, Makomboki Tea Factory, community goko, ETP, Ethical Tea Partnership, na Tailors of Harrogate, magateithĩrĩria gwaka factory teno. Maternity. No muthi thibitari ni uneanitwo moko-ini ma thirikari ya kaunti ya Murang'a iria kuramata ire na matura maria marigiceirie makiaurwo murigo munene wa guthia thabari ndaya gwetha urigitani. County government nayo comes in kana igacoka ikaheana aruti a wira niguo makorwo nio marathie na mbere na kuruta wira guku. Ungirora about 80% of the tea pluckers they are from far. Na tugiaka kindu ta giki gigiteithie nginya andu ta acio andu akwaga mbeca cia guthie thibita na